kuma kaunti ya Nyandarua kana ni ugitaranĩirio ithabu-inĩ rĩa macukuru 10 mega na marĩa marahĩtahĩtanĩra ngoga na ngerenwa ya macukuru marĩa magĩkĩte wega na makĩria harĩ ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie na ũcenjia wa mĩtugo na makĩria ya rĩera thĩ yothe. Gũkĩrĩ ũguo cukuru ũyũ nĩ ũgĩkĩrĩtwo hĩtahĩtano-inĩ ĩno ya macukuru marĩa magũkorwo makĩamũkĩra kana ngerenwa nĩ ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie. Mwandĩki Tũti Waitherero wa Njoroge akĩrĩ na ici makĩria. Ritwa Silibwet nĩ ritwa rĩa gĩkarenjini na nĩ ritwa rĩrĩa rĩrarũgamĩrĩra mĩtĩ. Ritwa rĩrĩ nĩ rĩhĩmbĩirio mũno nĩ thukuru ũyũ na kũmateithĩrĩria gũthondeka marĩa mamarigicĩirie na nginya gũkinya gũtugwo ta thukuru ũrĩa mũtheru biũ thĩinĩ wa thĩ yothe. Ũndũ ũrĩa maugĩte thabarĩ ĩno ndĩrarĩ hũthũ ta ũrĩa mwarimũ wao aratarĩria. Hii mambo ya climate change ama ubadilishaji wa hewa kwa upanzi wa miti, na tulianza slowly. Wakati tuliona miti iko na bei kali, tukaanza manasarizi yetu, tukawa na mbegu mingi, tukawa na so many seedlings, tukaanza kupatia wanafunzi, wakaenda wakapanda makwao. Tukaona bado tuko na mingi, tukaanza kusisabasa kwa mashule mengine yetu, tukaenda kwa idara ya polisi, the ministry headquarters, na tukapanda miti huko. Sasa hiyo ikatupatia hadhi, tukawa recognized, tukaanza kujulikana ati sisi tuko na interest kubwa ya climate change. Umwe uria urakorirwo ugiteithĩrĩria thukuru ũyũ kũhotana nĩ hamwe na kũhĩmbĩria ũhoro wa kũhanda mĩtĩ na kwenderia aikari a kaunti ĩno ya Nyandarua, ũndũ ũrĩa wonanĩtie kĩo kĩao harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa thĩ yothe na kũmenyeka nĩ kĩama gĩa bũrũri wa Amerika gĩa T4 Prizes Community. We wanted, wakati tunaona mvua, majira ya mvua ikirudi inatufurahisha. Wakati tunaona kwa nchi yetu sasa ile mambo ya ukame inaenda chini, hiyo itatufurahisha. Tukiona tunabadilisha the community, wanaanza hii mambo ya upanzi wa miti na appreciation ya mti kama kifaa ambacho kitatubadilishia hewa na mambo yale mengine yanabatana na mambo ya miti, tunashukuru sana. Wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno nĩwe Kioko Wambua yakenereire thukuru ũyũ na akamĩtũgĩria nĩ kũmenya nĩ imenyekete thĩinĩ wa thĩ yothe. Wamefanya ama their contribution ni kubwa sana ikikadiriwa katika shule zingine. Kwanza walianza huku Kenya ambao walitawazwa the best school in Kenya, and I believe kulikuwa na zingine katika nchi zingine Afrika. Kwa hivyo hii ndio sasa ilichanguliwa Kenya na wakapata hiyo trophy. Ndio wale ambao walikuja kuwatathmini shule sasa ikapelekwa mbele. Muthia thukuru ũyũ nĩ wĩhotanĩire ciringi mirioni 32.5 mbeca baribari gũkũ thukuru ici ingĩ bũrũri-inĩ ikĩũrio kũrũmĩrĩra nginyo cia cukuru ũyũ wa Silibwet. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Waitherero wa Njoroge. Thengio mũno mwandĩki Tũti Waitherero wa Njoroge nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega, na nĩ kĩonereria kĩega ati ona macukuru onamo nĩ makĩrĩ na itemi rĩrĩa marakĩnyita na makĩria harĩ ũkũria wa bũrũri. Nĩ ikinya rĩega mũno na tũgũkĩmendithĩria ũhotani cukuru ũcio wa Silibwet. Na riboti ĩyo nĩyo ĩragĩtũhe kamweke tũgĩkorwo tũgĩikĩrio oro hanini.